Yes, na mwinu inite rwimbo rugaga they never learn. Yes, and they don't, by the way. Yes. You know the reason why? They don't. Yes. They never learn. Yes. You know the reason why? No. They don't. They never learn because they don't. Yeah, they don't learn. They don't learn. Yeah. You cannot learn. If you don't learn. If you don't learn. Yes. Yes. Na kira giatuma njuge oguo ri. Ni tondu tari ciana ni iracokire thukuru. Na githe tiguo. Yes. Ciana ciacoka thukuru mbere ikinyete hindi ya militamu ri. No kuigwa muciari gicomplain kuga ni arakonirwo. Nika no cio ni horo ama. Yes. Na nie andu aya makonanaga tondu nani ni mari mahurira ri. Ni ndigagwo muno kuria marutaga maritwa ma ciana. Tondu ni makoragwo nginya na ritwa ria mwana waku. Na nginya ritwa riaku. Yes. Githe tiguo. Ni ukuigwa mundu cia gwita habari yako bwana James. Mzuri sana. Mimi ni teacher Francis. Yes, teacher Francis. Niko hapa shuleni. Na tuko na kijana yako. Na ni kama amepata shida kidogo. Shida gani? Na umenya atiriri, ni ndiga kwa atiriri. You know, sometimes you wonder. Muciari uno rahurirwo erobagoni. Muici nake akirinyaga. Yes. Kana mwana athomagira kirinyaga. How do they know that? Na niwe ni kuria ciari makoragwo they are never serious. Yes. Muciari ni atwara mwana thukuru na ndaraikara the nginya kwenda kumenya atiriri namba ya class master wa kana class teacher. Wa mwana ucio ni riku. Agi communicate now in case of a problem. Yes. Ndakoragwo kungigio ndu by then go amena na saraka thikaria gaka ni kuona namba cia thukuru yao hau. Akiro mwana ni unekira kuguru. Ona ihindirinja. Na kwapi sasa? Na kwapi? Akometio hala ni hindi tweterera ambulance. Leo ndio kana hena mwalimu yako ingiaria nake. Mwalimu no le ni mwalimu araria nake tondu ni teacher Francis. Ari na mwalimu we panicked. Ni mundu ya panikaga. Igwete ni mwana waku ni unekire kuguru. Na ihindirinja. Na ambulance ambulance ini. Halafu arigirio ambulance ri ugakiurio ni atia. Uko turenda kwamba kumuraci thibitari we hana ndu yana gwa matekete ati. Yes. Ndipo ka deposit. Na ka deposit karendekana. Tondu tiranyita mwalimu munene tutiramunyita. Ugatuma. Ukerwo 13,000. Ugatuma. Rangiri na matiragia bia nyingi. Aza wethagia pesa nyingi. Matiragia less than 20,000. Ona ni nya. Yes. No kuigwa ni ta ngiri nya. Abeke atia. Abe arorwo. Oyo ni inya ni cia kuoyo. Na no tugithia. No ri igwa ndago ku bypass we mundu ya wikaria ya gwete na marangonire meitu yo. Marohe anda magicunga. Marohe anda kwa muria tinenge marekire. Maurira kuja maisani na uneka kuguru. Kana uneka guoko. Ko meke haro. Magika atia PE. Athaka mubira. Mwane hajarie nake ndungiaria nake tondu riu ri nie ndamba kwehera haria ri. Na ne kuigiria ena ruo ruingi muno. Na ne kuigiria raigirio kiria ambulance ni. Waiguo guo reke ngwire. No le warubaga. Na erobago ni warubaga. Mwana wako athomaga Kirinyaga kana Murang'a. Ugucagia kuma bengi. Yes. Ukamba kumaikeria ukauga ati nigetha nawe umenye uria nigukirwo ndikuhe report uria gugwithie. Kuma ukahurira nyina. Yes. Kamwe wa Mwangi. Riu ri ndahurirwo ni mwarimu na Mwangi ne uneka kuguru ekuria thukuru. Haiya, uneka kuguru agika atia? Mate magithaka atia kiria PE eno mathakaga. Na riu waria nau. Ndaria na mwarimu na njira ni hindi ekirwo ambulance. Mamutware gathibitari kau ke hau. Riu ngugaga atiriri. Tumenye uria na tungigithie thukuru. No nguragia atiriri. Tondu mwarimu riu nige ndiramuhurira ndiramunyita ri. Maratathi-ini maria make tondu niwe muciiri. Ndore namba ya thukuru. Mutumia riu agakianyuka nake. Mutumia aragaga ni maratathi. No agikona mutumia hii ni athia micemano ya thukuru. Na ni wa confirm wega kana niwe ni ya mwarimu no ahurira ajeta Mr. Francis na niwe class teacher na mukaingi mekago moka magekira ginya turukore karuta uguo teacher Francis agirwo yumaga ore orakuia ri era ibacha kana kamiti wethithi no kuigua tondu ndi ndathie tamu. Yes. Itasemanitie na mundu raugo ngamuria atiriri muiyago atia. Yes. Because maundu ago ask me. Yes. Ndina namba
ciarimo aria mathomithagia kana tumeta class teachers. Yes. Ciana ciakwa. I have them. And they are in different classes. Yes. I have those numbers. Tondu ona mwana wako uma kirathi gikiri ndutharagia namba ya mwarimu ucio. Aca ndutharagia. Koguo no ngiaga kunyita uyu current ri. Ndio kunyita ucio. Ndio kunyita uyu ngiumuria atiri ndaigua mwana wakwa una nona. Exactly. Yes. No ngigie ndugu na arutani na principal. Matikae koya thimu. We muragira kumbe. We atenda ndaigua wena mwana wakwa. Urahe mwana wakwa homework nyingi gotondo na ciakora ndenda gatuika ki mwarimu ni mundu wakwa yo gitio. Yes. Mukorote ni mwena lapo mukoro mukiguitha nake nigetha ri ukamwira atirire aca ndagika imwe tu wanjira witagwo Teacher Francis. 1 minute to just one minute. Let me call you back. Let me call you back. Dukareke any conversation. Let me call you back. Yes. Ugakioya thimu. Ukahurira mwarimu wake. Umwe wa thukuru iyo. Ugakimuhurira. Yes. Thitiguo. Wakimuria riu ri nindahurirwo ni mwarimu retwo Teacher Francis ye. Na akinjira mwana wakwa na ndikire kuguru. Wende toyo ni umiui. Ni umiui. Kana angikorwo ndumiwe ndukinjuririe. Agakora reke ngurorere. Yes. Wacha ni kuangalilia. Agakora mwana wakwa na twi nake uyu haha. Taria nake. Mongai ni kuguru kure kugulekete. Dad, mimi sijavujika mguu, nilikopo hata nimekuwa class nilikuwa nafanya studies. Na si mwalimu wenu amesema umevujika mguu. Mwalimu gani dad? Mimi niko poa, mimi dad niko sawa, niko class, hata mwalimu amenitoa kwa class nikifanya studies. Na hakuna mtu amevujika mguu kwa hiyo shule yenu? Na hiyo class? Hakuna mtu amevujika mguu? Hakuna, sijaona mimi, labda niulizie lakini sijasikia. Karura ni roho. Uko ni mamutu. Ado wangu itikira kuyo. Me uhuthu munene muno. You see, adwa maiyaga ri. Haha mutwe ni makoragwo membere muno. Taru ni moya atiriri mwana waku itha ni arathire atari na geometry set. Yes. Kana ni arathire na kindu kingi atari. No anyita. Especially nyamo itagwo encyclopedia. Kana ithanduku riake ni akwirite tiriega. Tumaundu twa muthemba ucio. Moyaga magakwandikira. Magakwira atiriri. Ate kwanja riambagiriria ritwa dad. Dad. Yes. Naomba uninunulie hii na hii na hii, ama nilipata box yangu imevunjwa. No anyita. Yes. Na mwalimu anasema lazima ninunue hii na hii na hii, please nitumie pesa fulani kwa hii namba. This is hii ni ya mwalimu. Na tondu riu wewe ni ukimwana aku thukuru ndakoragwo na kiria ri na thimu ri handu hawecirio hure ri 2,700 ri ugatuma mundu ucio akaingira kirabu hau ugacoka gwiciria orie weciria kuga takio hore ukiuria kambia ni anyita kana ukinengera mwana gathie muteja no getwo man's best friend. They call you no pesa itinengeranagwo ro uguo. Aca no pesa ni ciendaga due diligence. Yes. Anywhere due diligence. Yes. Uria mwarimu uhurira gia na ndugu na mwarimu ono korwo ti head principal tondu principal no mukire manuori tondu we nawe nduri thana mwana uteciarire ikocio thia kumunegenera ni video tarikitie kuria ndurikitie video na nduranegetia mwarimu ngia principal ni atigire kuoya namba ya ndoyaga ona maprincipo maige kurike igoro idatare matiaga thimu baathe wo matiaga tondu riu mwarimu muciari wothe arenda kumuhurira kumwira ati ena ka balance na ithiru kuona. So they refuse. Riu ni hekwenda arimu aya angiri na mwacemanio ni mungigicemania ri tondu ni gukiria amwe tugicemanagia nao ri na guku riu nja na guku atari wira igwa holiday ni gukirora ugakiona kiria arameria ukamutumira matu nigetha Rogero kita kanerorere thimu yaku naramenya ni muguri urahura kana agakuoya coke akwandikire in class. Tondu we nawe hingo ciothe muhuragira kumunegenia ati anganirire mwana waku atia mwana waku angate mwana ni okire kuga nganjirwo ni mwarimu anga ndui. You see? No wega ugia na kaundu kau tondu quite a number nginya andu ogi ndie ucemanagia nginya andu matwarithagia TX wakiroko agurite ikari giki giothe na no araiywo ati ndirakomirio inyanya ni mikora ya kamiti
Ukamuria ni atia barengire. Majerire John wako nende kakuguru. Thukuru rĩu ndĩratengerire gũtũma mbia tondũ ndĩrarĩ andũ mũcemanio-inĩ. Nĩ mbeca ndĩratũmire. Ngĩcoka kuma mũcemanio atĩ hũre njigue ũrĩa gũthire kana agĩtwarirwo thibitarĩ. Maranuma ũru mũno. What is that? Twe musimu ũngĩ nĩ macoka thukuru. Yes. No ũyũ ũkoragwo wĩ musimu wa kũmuramurwo nĩ andũ acio itamenyaga kana makoragwo kamĩtĩ. No nĩ nyonaga sometimes matikoragwo kamĩtĩ andũ acio. Aca. Makoo marĩa andũ makoo mahurũkĩte handũ. Nĩ andũ manyitanagĩra na arimũ amwe kũu. Arimũ acio thukuru nĩ irarĩ haũru mũno. Ona mwarimũ no ũtuĩke temtem. Wekea mũcara wa 12,000. Omenya atĩrĩ we tiwe ũrarĩkia mũthako. Etha mũndũ ũngĩ ũrarĩkia mũthako. We gũtirĩ handũ ũrokĩra. We no kũmũnengera namba cia mũciari na rĩtwa. Rĩtwa rĩa mũciari, namba ciake na rĩtwa rĩa mũrutwo. Ũmũtigĩre mũthako. Mũthako wahĩa-rĩ. Agakundĩra kĩrĩa gũkunagĩra. Tondũ nĩũramenya ũrĩa mũciari no arĩkũhũrĩra gũconfirm kana kũnegena. Karerehe thukuru. Ũkaigua arahĩire kĩ. Nĩgetha ũkamenya kati yaku kũnaingĩ. Arahĩire ndũi. Na mageria kũmũikaiga ona ciana ici cianyu ti njega. Yes. Nĩ heanaga marĩtwa manyu. Nĩgetha mũiywo. Noko na marĩ in cahoots. Yes. Na mĩkora ĩyo. Ũkambia gũsuspect John waku. He 2,000 akwĩrĩte ũmwethere indo ina ũkĩmwĩra ndũrĩ nacio. Na rĩu Kenda nĩ irathire. Angĩkorwo aratemeirwo cigara. Mwana waka kwari nĩ akinyĩte hau ena ũgĩ ũcio wa kũngoni onani. Angĩkorwo aratemeirwo cigara. Thima tũiguaga ciana ciĩnyitaga mĩgwate igacoka ikahũrĩra ciari thimũ. Na wamũrora biũ. Ũkona maitho make ta maramũcuka. Ũkona ũyũ nĩ mũkora ndĩ nake. Ũyũ nĩ mũkora ndĩ nake. Ai ateteithie. Aya sawa. Mweke Mboigaga nĩ kerirĩte agĩkamatithia. Rĩu ngwĩciria nĩ pastor na mũcirika. Yes. Ararigwo na rĩu mwana pastor arenda mũcirika amũrekie guoko-inĩ. Nake mũcirika ndarenda kũrekia pastor guoko. Mũcirika ndarenda kũrekia pastor. Na ngakamũiguithia rĩu-rĩ ona tũgĩtigana nĩ mĩĩrĩ ĩratigana ngoro-inĩ o hamwe. In spirituality we are still together. Yes. Samuel Kiambo. Tũbũrĩte ũkairĩtu gake na ngovu. Na Saturday no ndiũĩ kana nĩguo araina harĩa Mũigai-inĩ. Yeah, I think so. Yes. This Saturday is another great Kenyan. Yes. Nĩ arũragia mũno. Nĩ atũinĩire kĩhiki understanding. Yes. Ũkaranĩtie nake no iguaga wega. Ona kwĩnĩra ũkaigua wega. Harĩa kĩrĩa Mũigai-inĩ. Yeah, this Saturday. Asante sana. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kiambo. Akinya gwa tũgeithĩrie soja. Mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgĩtakaga hau. Mbeu. Kabeu. Paul. Hau ũngĩthiũrũka Kenya ĩno mwage-rĩ. Ta taima ithaa rĩa kĩndũ thaa 4:30 thaa 5. Yes. Ũtonye hau Mũigai-inĩ. Ndũkũmwaga. Ũmũkora Kenya ũcumbuko hau. Mũcumbuko. Ageithĩka mũno mũthuri ũcio. Another great Kenyan. Yes. Rĩu he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ ũmũthĩ. He is very sad. And he's angry also. Very sad and also very angry. Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Mweri 23-rĩ. Ona nĩ 23 kana 22. Nĩguo aumire gũkũ. Agĩthiĩ kwao. Gĩcagi. Na arĩ na family. Nwanyita mathire thigũkũ na nĩ maikara we tondũ magĩikara nginya mweri 2. Nĩ andũ maikarĩte mararĩire thigũkũ rĩa rĩu ĩbataire kũrĩo thikũ 10 na kĩndũ wĩ kwanyu-rĩ tondũ ũngĩgĩtara nginya ũgĩtara mweri 22-rĩ ũke ũguo thiĩte nginya mweri 31-rĩ icio na ngati thikũ 9 ndũgĩtaranĩrie na ingĩ 3 icio nĩ 12 thikũ 12 wĩ kwanyu gĩcagi. That's when they came back. Yes. Na akanjĩra atĩ akĩambata-rĩ yagĩthiĩ kwao nĩ agĩkuĩte kĩndũ gĩtagwo sawadi. Nĩ wamenya sawadi nĩ iheo. Yes. Cia gũthiĩ gũkĩheana kũrĩa mũciĩ nĩ gũkorwo na brother yake wakĩte hau na twana twake na rĩu mamu wao na baba wao. Ũguo nĩguo setup ĩkoragwo ĩrĩ. Nĩ brother yake na twana twake na mũtumia wake. Na ndarĩ mũndũ atakuĩire kĩheo. Nĩ amakuĩire kĩheo mũndũ nginya twana tũu tũnini.
nacio ciana icio ciana kå icagi-inä na wana indå a Nairobi nä mathåkire må no må ndå aigaga atä nä iwa makuä na makuä ĩtagwo nĩcio makuä ire atä nä iheo twenagia gå kå atä nä watå rä ire ciana iheo na ndå rä kä ndå kä ngä matwarä ire tumaga ciringi bote å kamwena tå twa ciringi bote tå takoragwo nginya twä twandä ke no anyitha rä u å kamambatä ria na tå mä thuguiti tå ngä tå korwo twä tåni twatuona na tå ria andå a Nairobi makoragwo na må ingä tå ria tå rii tå korwo na kamå rinja tå korwo na bureva itiganä te anyita nä makä mambatä irio iheo we na in the process rä nä ambatä irie baba wao thimå nuona thimå smartphone tondå baba akoragwo na kä gatururu na mamu ao nä akoragwo na kä na smartphone rä u nä å ndå wa gå kä ma-upgrade rä tondå smartphone ä no yagå rirwo nyina endia ng'ombe rä nyina endiria ng'ombe akä gå ra kä ng'ombe cia nyina nä cia nyina naguo må ciä å cio nayo nä cia nyina ng'ombe endiria ngä gå ra smartphone wacenjirie icagi-inä gå cenjetie må thuri reke ngwä re ingĩumĩra njiguĩte atĩ ng'ombe nĩ cia mami agũrĩ smartphone no na ti ng'ombe endetie athiĩte akoya ngumbato wanyita oya ngumbato rĩ kĩrĩa nengerirwo akĩgũra kĩ smartphone ngumbato yarema kũrĩhĩka rĩ makĩendia ng'ombe no nĩ gũtuĩka gendirie ng'ombe akĩgũra kĩ smartphone tondũ nĩyo yarĩire mbeca cia ngumbato icagi-inĩ reke ngwĩre ng'ano iria cirauma kũu rĩu nĩ mwaki wa mburu nĩwanyita rĩu my friend agĩkĩona nĩ wega ambatĩre na ithe na kĩ na thimũ smartphone ĩtarĩ ya goro mũno ndamwetheire ya goro mũno akĩmwethera thimũ ya 10,000 13,000 na githĩ ndato thimũ njega ĩyo nĩ thimũ njega na githĩ ti thimũ ĩgũkĩhota gũkĩhũra thimũ nake na agatonga na agakĩona no amũhũrĩre nginya video na nĩ aratonga thĩrĩ kuona was a nice phone haya na makĩambata nĩ gũkunũra irata kĩrĩa-inĩ iheo kĩa mũthee rĩu nĩkĩo kĩna ũhoro tondũ nĩ thimũ nyina nĩ mamũtwarĩire nguo na magĩcoka magĩkaga shopping yo kanini we na mwana ũrĩa ngũ wa brother yake rĩ they also did something which was very commendable rĩu thĩna wa mwanake ũyũ rĩ kana my friend thĩna wake no ũmwe tu wanyita ira kũrarĩ mweri cigana iyo mweri 5 kwarĩ mweri 6 baba ũyũ nĩ arendirie thimũ ũyũ na aracokerera gatururu na aragũra kĩratũ tondũ gatururu gũtikĩrĩ kũndũ gathiĩte gatigĩrwo nako araugire ndahota kũhũthĩra thimũ ĩyo wakamatatĩgire wamuonia wamuonetie no rĩu ndũĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno ngwĩciria hutia rĩ kũrĩa kũhutĩtie gekaja ĩkora kana ĩkandĩka indo iria tarenda kwandĩka tũkarahũrĩrwo thimũ nĩ njĩra na mũndũ ndĩrona nĩ thoguo na kĩratũ agũra kĩratũ kĩega mũno gĩkĩ mwĩtaga kĩrĩa gĩtagwo bata bullet kana gĩtagwo atĩa gĩkĩ hihi mwathani gĩtagwo atĩa gĩkĩ safari boot oneyo na kĩratũ kĩega mũno gakĩgũrĩte karatũ kĩega ithe ti wega ũguo mami ndagĩtinda kũrĩa taũni aumire gũkũ rũcinĩ ndamũrie mbeca cia kĩratũ kũrĩa aruta rĩ anjĩra ũhoro ũrĩa mwega ũramũreheire rĩ nĩ ũramũtica ona kaba hanĩrĩruo naguo ũrĩkũ ningĩ kĩheo kĩrĩa wamũreheire gĩa thigũkũ thimũ endia nĩ wacenjania na kĩratũ no rĩrutaga wĩra wega kũrĩa gĩtagi safari boot tondũ ndiendaga ngira ndiendaga maũndũ maingĩ nĩ thiaga ĩtarĩ ndigi ĩthiaga wega mũno ĩtarĩ nginya ndigi nĩ kĩratũ kĩarĩ gĩa terrain ona in fact gĩkoragwo gwĩciria gĩkoragwo nĩ ũrĩ wona magũrũ ma ngari makoragwo mandĩkĩtwo o terrain safari boot nĩ oro terrain gĩkoragwo gĩ kĩratũ kĩu
Riu kayera gicenjania na thimu ya 13,000 arori atiri na riu ri he kindu kingi arokire nakio tiga kiratu ndirona ta kindu kingi tondu na thimu riu aracokereire karia gake kau aturaga nako augire ni kaba kau nikoyaga message na gakahura na gakamukira thimu iyo araigire atiri ona ndura maramuhurira ndaramamenya amuhurira ndaramamenya ya urone andu atoki semane moya pia sake arambendi aragura kiratu arori atiriri na riu ri ambendi mbeca cigana arero no ukimurithie no riu ndirona atiri niona ndietinda ngimuria uraga kumuria niki tondu ri ni aroneka ni anyuite ta 3 kana 4 yandirie thimu oya mbia athie kunyua wewe ona arendirie thimu mbeca cigana kaisa vari buti ma mbeca cigana agiria natigite 1999 ona toko igithiite muno tutikimenya 3 ona rakire thimu ya muthuri ucio ri aramugurire kiratu kiu ngwiciria aracoka aramwira anyue 5 5 ni njaga tondu ungitara kiratu thimu ino ni ya kindu 4,000 thimu ina kindu 13,000 thimu arero riu akiguithia ndangiguithagia muthe ona riu muthe no airwo thimu ino ni ya mbeca cigana ndiarirwo ni ndu no ukireho ndakireheirwo ni mwanake hau no riu no akionero ni thimu ya goro ino ri ino muthe ino ithiete muno orokora kuria ona tari ya goro ri ino ndirona ndikiritie 4,000 ndikiritie 3,500 muthe koguo riu wanengera kiratu ri ugucoka unyongerere mbia cigana tukiingirira haria ha njoki riu ha njoki nao ri twaingira ri oikomberia mundu guricio kugura cenjania na thimu muthe ukunywa mucuba by the way ona no wira wakamwira ingite era Kamau ekire kiria hau kanyama ekire kanyama arambendie wakira mutu enuthu arambendie yarigirwo bata waya ni wake let me tell you do not change things na kuria gicagi-ini aca okorwo muthee waku ni wa raini iyo ya gaturu ti utinda ukimurengera thimu ici ati ni kumu-upgrade thaa ici especially kona ni ikangitie tumiaka muthee waku na ni kaya aratumirwo message ni ya na mena maitogu hau mena nyina hau mena mamu wanyu hau to message iria ngiamukira twanga cia thothaiti ni ciaramukira cia thothaiti cia kuga kahua gagatuo muthenya uriku na uriku na kuririkanio kuriha thitima ni Kenya Power arabatara thimu ya smartphone hau utire na timo ndakire kihura mbica arafu ati muhurire tahurira mbica nyone handu hau arafu ati kana ng'ombe ni ciaria tehurira mbica ndari na macio aca no kaya njira ni mararutite ira munene wa kumuondia kuhuthira thimu iyo na irari superior gukira ria ina nyina oru muthe ri rigiro ni ya wira uriku ati tiri arahurwo ni andu ataramenya ahurwo ni mikorere iguage kamatigire mamwigira nginya WhatsApp ndino tiga muconnect na WhatsApp nigetha ati kumuhurira video no kumuhurira muonane mwaria mukionanaga ni una imagine muthe tariwo mutwarite agatuika ati thimu one ingira akinya kuria kwa settings akaingira kuingira gona kou settings ku settings iria agatonya akaringa nyamu yo factory reset atekumenya ino amwangi ni yathuka tondu riu ri nginya namba iria ciothe ndirandikite haha ri itire ndio no watharia ona ni arega gucoka haria yambagia andu acio marahurira itaramenya nokorwo niho maratharia indo iria njikirite thimu-ini ni matharia ona kwa mbeca ndironania muthe waku riu no yumire hau itwarwo ki kwa bundi bundi agakora nake muthe ambiringire ki factory setting akamurahe handu ithukite akamwira ni 2,000 ekwa kumendia niki
Gathimo gagatire kamburi mbia. Gatururu gake. Athie kamburi mbeca. Na kamukagira thimu wega. Na nginya ndatua gutuma message ri. Ni gatumaga na gakinya. Thiaga o hau ngahihinya ni na ngona ni cirathie. Riu maya marandeheire ratharie nginya maundu makwa. Ina ya macaria ndamikirira kiratu. Ametira kiratu. Nadra icio. Wirutanirie mabibio. The more things change, the more they remain the same. Ule, nabwira tiga kurakara. Acha kukasirika. Yes. Ninyi murarugire muno. Ndukiambite kuria muthe waku kana no wende ki. Gucenjerio. Kwa upgraderwo. You see, if he is not talking about it. Yes. Don't even mention it. Yeah. I kowe comfortable na kironge kare. Agiko gake ni gathiru muno no takau tu ngimutwarira. Koguo mutwarire takau. O takau. Eni. Mutwarire takau. Yes. Ningi kindu kiria kia bata hari athuri acio ri. Ikoragwo M-Pesa. Yes. Na kwamukira. Atiri undu kwamukira thimu. Na M-Pesa. Na M-Pesa. Na gako amenye gako kuhihinya gwetha namba yaku. Umutumagira mbia. Ikirikia kuradio guo ri. Wekamire wicirio ati umuhurire kumuria kana ni cia kinya ri. Akoragwo ro mitambo ndwa M-Pesa. Umona thimu yake. Ngai akurathime na hau cia imaitikanage. Urora thimu ta Ayubu ndukanage. Ucokerio kindu na kingi. Ugwiciragia atiri. Umuria kumuria kana cia gatia. Kana ni ona he kindu ona. Kae kindu. Ni gatane. Ni iguaga kathimu ni ori acendete ndi igua message iyo. Inagata iri ari ko na thimu icio reke ngwe. Igua kanitha-ini reke ngwe rothiite kanitha cia gicagi. Igua atari ngengere ya maithiki ya mundu ramwendagiria mandathi. Ando isikagio na guko igoti-ini riini. Airi. Yari na message tu. Na message peke yake agikaruta hingo andu makirete na mitha marathii mbere nayo. Agikaruta nigetha amenye kana gakuhihinya. Gutire mundu takoragwo na ni message. Ni message. Na nui message. Kaingĩ na kaingĩ message cia andu a guku Nairobi ri. Onako ni message igamba kanyamu kanini muno. Uhoro geka thia. Ugathira. Iria na ndingicokera ringi. Aza. Iria uri setetwo ri. Taarabu. Iriraga igicokagera igacokera. Na ni message ugeci atiri kurirwa uri. Urirwo. Ugona hinya ga kurora message. Igagakira ri. Ukaigua igatiriri. Na andu a thitima matina makigia uri. Nekenya pa maramwira ethomere mita. Matumeri reading. Atumeri reading. Atumeri hapa siake. Atumeri mita reading. Mita readings. Yes. You can imagine. Riu muthuri ucio nwe wathie gucenjia. Ukoretwo for the longest. Yes. Akoretwo na gathimu kau. Makoro nginya na ndugu na gathimu kau. Agithii uguo mugunda. Akoragwo onako. Wonaga akaringa munyore thiingi nako. Aikia muko. Ira athie mugunda. Agaurwo rira akoere munyore-ini. Nginya mucemanio-ini andu gukiritwo kana mathiko-ini. Ego kuhurira. Na ngate ainamirira nginyagia ni gwakira. Ego kuhurira. Ira ugirite. Ego kumathiko-ini. Ira muhunjia arakerutanĩirie kwĩgo mũhunjia magũkira akĩrĩkia rĩwe agĩthiĩ ũrĩ ngacwariza.